aumetwo thutha nĩ gĩkundi kĩa arũmĩrĩri ake ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo Njogu Barua eyumĩrĩtie kũrekereria mwerekera wake mwerũ wa ũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Barua ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũrũmĩrĩri wa ũma wa kĩama gĩa TSP ahũthĩrĩte rũũri rũrũ kwanĩrĩra kĩama gĩake kĩerũ kĩrĩa augĩte akinyanĩirie kũingĩra thutha wa mĩario na arũmĩrĩri ake. Na nĩkĩo atanyĩte gũkahũthĩra kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa gĩcigo mwaka ũkĩte. Kĩama kĩrĩa ndĩrarĩ mbere ya the service party kana TSP nĩ kũmini ninda officially quit. Yes. Together with my supporters. Yes. Na iyo to adi UD. Officially. Farua augete daiganeire na matua maria makoretwo magikinyanirio ni kiama gia TSP. Maria arauga mahota gutuma andu akirenyaga mage kuigwika wega. Ni undu wa kuraihiririo ni atongoria aria maranyita baru. Kabinda karia andu mabangagwa from a remote control center or command center ni kadiru. Leto na devolution. Mandu makirenya mariwe kirenya. Kirenyaga. Tutego dikwadura limuru. Tondu kuthikwa thura imuru kwena idea gutwira tuthi na njira iriko na njira fulani atutarenda na twi na kujira ingi atutira tukirie presidential card atutare tutarenda. Thutha wake guthikiriria miario ya arumiriri yake Farua augete munini wa President William Ruto niwe utonyete ngoro-ini cia ingi kirinyaga na nikio arenda kuiguithania na kiama kiria aratongoria akihoka onake ni akahota na kurugamirira gicigo kia ubunge gia gicugu. Hadwini Hainoro TV, jitagwa kathoni, wajihia.